Riri ni itura rĩa gĩthako rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ kauntĩ-inĩ ya Nyeri, na ceceni ĩno nini ya kĩwonjoria ĩrĩ na biacara cia mĩthemba ĩtiganĩte, o tiga kũrĩa andũ mangĩthiĩ gwĩkeneria na njĩra ya kũnyua njohi. Kũringithania na matũra maingĩ marĩa marĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, kũrĩa njohi njũragani ĩtuĩkĩte kĩgio kĩnene na gũtiga mbeũ njĩthĩ mahana tũgege, itũra rĩa gĩthako rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩtana mũcemanio wa gũkũngũĩra gũkorwo gũtarĩ na gĩtango gĩkĩ kĩa njohi. No mũgarũ na matanya maya, ũmũthĩ aikari aya metirie baratha ya kwarĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ kũhingũrwo kĩrabu gũkũ. Mahoteri nĩ mana, nduka nĩ icio twauga, kĩgogo kũrĩ na mbaa ithathatũ. Nĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ gĩthakwa nĩ tũhingũrĩrwo karabu kamwe. Kaba njohi yũke gĩthakwa, tondũ ona arĩkia kũgwa gĩthakwa, nĩ hatingĩaga mũndũ ũkũmwĩta kana ũkũmwĩtanĩra agĩre mũthuri kana agĩre mwanake wake nĩ agũire mũtaro. Atongoria a mwena ũyũ marerĩkana gũkorwo metĩtwo mũcemanio-inĩ ũyũ no maũng'athĩria, no mũingĩ ũrĩa uma baratha-inĩ nowe itũrũra makiuga makoretwo makĩoha thabarĩ nda ya gũthiĩ gwetha gĩa kũhehia mĩmero yao. Atumia nao makiuga thabarĩ iria athuri ao mathiaga gwetha njohi nĩ ikoragwo na ũgwati, gũkĩrĩkana athuri aya nĩ marahahamwo kĩmwĩrĩ magĩcoka mĩciĩ ũtukũ. Mĩtugo ĩrĩa ciana ici irarutĩrwo kuma kagũndũ gũka gĩthakwa rĩ, nĩ gũkira makira makiraga nĩ gũkira makiraga. Wĩra ũrĩa makoragwo marutĩirwo korwo no marũgame haha meyaria rĩ, makoragwo marutĩirwo wĩra mũru biũ. Mũtumia njĩrire, nĩ ngwenda ũnjĩre mũthuri waku ũkamũthuguthwo ũtembũrĩtwo mwena ũyũ na ũgatembũrwo mwena ũyũ, aenda kũmini atĩa kũrĩ ũrĩa agwĩkĩtwo, nĩgetha mũthuguthwo wĩkwo atĩa ũtembũrwo. Gĩtũmi kĩrĩa tũrenda kĩrabu rĩ, nĩwetha tũhote kũhũrana na njohi ĩyo njũru. Ona kũhana ũguo, aikari a gĩthakwa maugĩte rĩandĩkithia rĩao rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ wathani wa matũra megũtigĩrĩra njohi ngananie ndĩgũkorwo ĩkĩheo kanya kwao. Tũrakĩrikwecia atĩrĩ, tũrĩ atumia a gĩthakwa tũreherwo kĩrabu kĩmwe thĩiniĩ wa karaihũ, nĩgetha na ithuĩ tũrarũgamĩrĩra njohi ĩrĩa njega, njohi igwo, nĩgetha njohi yaigwo na akorwo njohi ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ njũru. Ithuĩ ta nĩ cũcũ wa Kahuro, no nĩ ngoumĩra njuge atĩrĩrĩ, Kahuro nĩ aiga njohi ĩtekĩte atĩa, ĩtarĩ njega. Gũkũ tũrĩ na kamati tũthondekete ya andũ 13 atumia 6 na arũme 7 akũrora wagĩrĩru wa njohi. No ũndũ ũyũ ũronekana kũraraka arĩa manorwo nĩ endo ao kũgerera ũnyui wa njohi hatarĩ na kĩharĩro mwena ũyũ, makiuga nĩ moĩ atĩ ũkanyuĩrĩire nĩo ĩkarĩ rita. Niĩ njohi ĩyo nĩ ĩrandunyire mũthuri last ya mweri wa 7, mũthuri wakwa anyuire njohi okire na ndakoma ndokĩrire, koguo ruo niĩ ndĩ na ruo rwa ngoro rwa gũkorwo kũrĩ na njohi, atĩ ĩroraga njohi ĩraharagania mĩciĩ. Wega wa kĩrabu kĩhingũrĩtwo kana mũrango ũhingũrĩtwo wa mba, nĩ mũkũnyita mũndũ ũcio arĩkia kũgwa kambĩ na amwĩre ndanyua njohi ĩrĩkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.